Kamau. Good morning, Mr. Njoroge, son of Gethenji. I'm very well. How are you? Mimi nashukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Neguo. Kuona kiumia kingi, muthiri mweri 20. Na mweri 15 ndinonondo. Odo. Eterero uguo. Warufaji. Eterero uguo ne ukana rere na maciaro. Ne ukana gakenge. Orero uguo, otherwise God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩtũcenjagia. Ũngĩgathi kũrĩa kwaragio gĩthweri-rĩ, ukamera Mungu ni mwema. Na magacokia kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ndina ngethi nyingĩ mũno ciaku. Ndĩraheirwo ngũgeithie kuma kũrĩa Honey Resort. Rware. Kũrĩa Rware nĩ twarĩ kuo ũhoro wa mbũri cio tana cia ngogoyo. Andũ acio nĩo merutagĩra, makerutĩra magetana, makagĩa na iruga rĩathire wega mũno. Saturday yothe kuma mathaa ma thaa 4 nginya ira ndĩ ngogoku andũ maranjĩra nĩ hĩndĩ marainũka. Ngamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa iruga rĩu na ndĩrakĩrio ngũgeithia mũno. Nĩ ũroragĩrĩrio wĩkũ, ndĩrakĩmera ũthire gũtungata mwena ũngĩ. Hau nĩguo, na nĩ wega mũno nĩ gũtũrũgamĩrĩra. Ona gutieka ngogoyo Kamau ekaine ngogoyo ngiaga Kamau ndikinyanagira Kamau niwe ngogoyo na ngogoyo niyo eu niwe Kamau na ndakena muno niko igwa ati kwari kwega na nĩ njũĩ nĩ wonanie na Jamba mũrata wake gwĩtwo Maina Kamĩrũ na Maina Urban Planner icio nĩ Maina igĩrĩ cia Nyĩrĩ Urban Planner ndĩona niwe administrator mena mwaniki mwarĩri na surveyor Ngarari nĩo mabanga maũndũ ma ngogoyo Rware na ngĩona MCA Kamĩri wa kũrĩa Konyo na gĩthũri kĩngiuma buremu Niarari atwa MCA nĩ sawa ndakenire mũno nĩ kũmuona Kamĩri gaithĩka mũno Wanjiko andũ akũrũ arĩ kuo Mheshimiwa Senator wa kaunti ya Nyĩrĩ wa Matinga Mheshimiwa Senator Medho wa kuma Nyandarua Mheshimiwa wa Mbogo wa Ngũnjiri Simba ndakorire etagwo Simba MC ũgwĩtwo Kũi wa thoko ya Mudavadi nĩokĩte handa mũririkana rĩu ũcio na former MCAs kwarĩ andũ aingĩ mũno andũ matukanĩte kuma Nairobi kuma Mount Kenya region warĩ ũhoro mũnene mũno na ũndũ mwega mũno ũndũ ũngĩenda wĩkagwo kaingĩ ikorwo yanyuo ikorwo taru Nyĩrĩ makwa wanyu metanaga every February na nĩ ndĩraigereire cia mwaka ũyũ ũngĩ rĩu next ndĩrenda gũthiĩ Kĩrĩnyaga ndauma hau Kiambu Nairobi Nyandarua coka tuthie Metumi andũ no nginya manyitane no nginya nyũmba ikorwo ikindu kimwe ti political no ni horo social ni gukenanira social ona tukorwo na kaundu gaitu nyonaga kabira iria ingĩ nĩ ciendete tondũ tũu mũno ithuĩ tutarĩ kaundu gaitu ithuĩ tutarĩ taru nĩ nyonaga mwaka ũgĩthira nĩ gũkorwo na Maragũri night festival night haya ukaigua ino ya Ramu ne ukaga wega Lamu festival makona ni maundu mao aya ugaikaraga ukaigua ruo cultural night na kiria na turukana ithuĩ Gĩkũyũ katutari undu tungionania witu tukorwo na Kikuyu cultural night kana cultural week twathie cultural week ona ndio no tumikorwo na ona no ikoe na venue 5 Kirigiti Nyandarua Karau Nyĩrĩ Rũrĩng'ũ Kĩrĩnyaga Wanguru na Murang'a tũrigia na harĩa wa hũra ĩtwa Waihũra kana Waihũra bas kana ona tuthi matenjagwo tukoragwo na ũndũ witũ wa Gĩkũyũ tondũ no ithuĩ kabira ĩrĩa North of Limpopo tutari ũndũ witũ good morning once again ala zidie na ururo cinene rwega na ndakena nĩ gũkuona nĩ ndona mwena mũtungatĩri ũgwĩtwo Gasha wa Njiriri Gasha wa Njiriri tũkwaria nake maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ na nĩ njũ ndangĩaga kuga kiugo kĩmwe kĩgiĩ ũhoro wa ũteti no arikana hĩndĩ ndĩronete akuũtĩtwo nĩ agũka nĩ mũgũcira na nĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Joshua Mwangi nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma siasa nĩ wa kũrĩa Murang'a mũrata wakwa okari nĩ tũkũmũria ciũria tũranie twĩha twĩkaire atĩa kũrathiĩ atĩa na ndĩkĩrĩ mwega rũcinĩ ndirĩ na ũru Daily Nation ĩratwĩra atĩ ũngĩthiĩ macukuru na andĩki a ngathĩti ĩno team marathire cukuru cia mũingĩ na marathie cukuru cia private maratinda kuo marona ũrĩa gũthomagwo na marauga nĩ ta thĩ na igũrũ ati ũngĩthiĩ kĩrathi gĩa thukuru ya private na kĩrathi gĩa thukuru ya public ya mũingĩ ndũngĩhota kũringithania yani ũtiganu ũrĩa ho ũguo wagweta nĩ ta thĩ na igũrũ ati kũrĩa nĩ kũrathomwo wega no gũkũ kũngĩ nĩ itherũ rĩkuo kwa mũingĩ rĩ congestion
ati kirathi kimwe kina arutani eri na kina arutwo 171 New your staff shortages, lack of textbooks, gutire mafuku and infrastructure challenges. Haya, uchoke uthie private twarie ma riu ngwiciria ni hindi ya kwaria ma wathie private ni mebangire tene urakora kirathi mwarimu atandatu maneto ciana 40 arimu atandatu ciana 40 kwa muingi arimu eri ciana igana ria 20 no na ndio marendwo uturore makaima after thukuru no uturore turaikara. Haya, wathi kwa muingi wathi kwa public kwa private irathi njeru njega muno laboratory mena cio kwa muingi gutire indo cia guthomithia mwarimu agithomithia heindo afataraga ta riu thiko ici njorogeri ni kurabatarania nginya computer na riu menye nginya thiko ici gutithagirwo blackboard kuthagirwo kanyam karia getagwo atia kaboard karia ka whiteboard karia kana mark pen. Haya, kwa private kwena nginya online material ciana irathoma nginya na YouTube, ciana irathoma nginya gifaraja kwa muingi gutire, the inequality is stuck. Yani horo wakwa kuigana na kwa thukuru ici ndungigana netagi kuona toro kamau kai twehingicire kuma tene ti riu ndamini atiriri mutaratara wa CBC ri na ndironire president aremerire mabe macoke barangi nyo mageke uthuthuria ringire katwehingicire he andu hatathire wega riu kwaje ciana irie ina ruo ni icio uraigwa irathire grade 7 na haha ona korwo hi ndibatie kuga ona kabaciaria maratwara 7 yao make KCPE ciana irie turatwarie grade 7 turacitwarire ruo no toro ruo makia ndio ninge makia no nginya teething problems ndingiake aya tugioka riu na aya manjirie aria manjirie meha ni aya me7 anga ni aya nikyo ndakuragia atiriri kathirikari tebangite kuma riria yanjiririe grade 1 ni taguo turatwarire ciana ruo. Ngatheti ya Nation iratwira atiriri ati kuria mwena wa Nyanza kuria Raila Odinga anyitagwo baru muno ni kurathondekwo kindu kingi kamau gia kumahonokia na gia kweheria ati ine Raila na mirimi ingi muno Jacom era mirimi ingi muno kuria Nyanza kuba gwikia makenge githondeketwo kia abunge aregani kana atongoria aregani matekwenda kunyita baru Raila Odinga mena mito ya riri ya kumurengarenga miri mamemunye mamirenge toguo waiga ati ukoragwo ati nowe tugaga ku nowe wiguikaga to cut him down to size na no marateithio no kuruta wira ucio nduthome rugano with the help of President William Ruto's administration. Ginya kiama nigicaririe ritwa kamau kire kuhurana na Raila kuria gwake mwena wa Nyanza no ginya arumukia ganango the standard ira president ni arathomeire andu megutwo World Bank na IMS uthomera ni ta kwira mundu uguo reka ti wega eti aramerie inyuire tuoka kuya maroni ri irio mabururi ma Africa ri mutore agie interest iguru muno niguo no ruothe rwa thino ri ruiguagwo no ni mundu wa Africa ni mundu muiru riera ria cenjia to ni ria cenjirie ri ni amena thina ni ithue no ni ithue twatumire riera ricenjie acha ti ithue ni athungu ni mathukitie yes mabururi ma athungu nimo mathukirie riera no ruo ruu ri ruikagirio ni ithue tukuaga murigo no tutiteithagio mundu muiru nwe kamau andu aya theno ti athungu atheri fegi no yathi na etawatia IMF tugemitake International Monetary Fund andu aya hari nigetha matuhe biari matufosaga gwika maundu mahataga nginya aruti a wira turigwa mweru atiriri nigetha tumuhe besha no nginya mufunge andu no nginya mwikire anga maundu mana because ile twikiragwo ri twikiragirwo ri ni tuhataga muno ituhinyagiriria muno although no yituthia kwara ruhi no makiona maroni tondo no moyaga ri ona muthungu ni oyaga matirito hagerio toreithio torito hagerio thitwiragwo ukaigwa kwerwa atiriri ati anga mweherie aruti a wira 200,000 aga mo privatize aga mo liberalize tuvomera mohoro idhani tukoja kana mohoro ma thaici asante sana
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mwaki ũrĩa ũkoretwo ũgĩakana kwa ihinda rĩa thikũ 14 mũtitũ-inĩ wa Aberdare na gũcina makĩria ma ĩka 40,000 waya kũhora ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 ciũkĩte. Ũhoro nĩ kũringana na obithaa a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa maugĩte atĩ kwaga kura Akenya makaigua marũrũ ma mwaki ũyũ mĩeri-inĩ yũkĩte. Martin Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩrĩ ũhoro ũcio makĩria. O nĩguo mũtitũ kĩrĩma-inĩ igũrũ kĩa Aberdare kũhuana, mwaki ũgĩthiĩ na mbere gũtamba ona gũtuĩka ti mũnene ta hau kabere. Kũrĩa mwaki ũcio ũgereire no mũhu ũroneka na ndogo nyingĩ. Kũringana na abithaa wa KWS Bakari Mungumi, kuma rĩrĩa mwaki ũyũ wambĩrĩirie nĩ ũtambĩte nginya makĩria ma ĩka 40,000, no akauga mĩhang'o yao ya kuhoria nĩgĩte na umithio. Zile jitihada tumekuwa tumeweka za kuhakikisha kwamba tunazima moto huu, nafikiri zinafua dafu na tunaweza kuwa tunaelekea kwamba labda kesho tunaweza malizana na moto huu. Bakari akiuga atĩ ona gũtuĩka andũ no mage kuona hathara ya mwaki ũyũ kahinda-inĩ gaka, kũngĩaga kura njũĩ nyingĩ no ihwe. Kuchomeka kule kufatwe na muda mrefu, miezi 6 ama zaidi ya ukame zaidi, hapo nafikiri maji yatapungua kwa mito yetu. Hapo na kuhakikishia kwamba mambo yanaweza fanyika hivyo. Ni atarĩirie atĩ njũĩ iria ciumaga mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ cia bata gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na ona nja kuona nginya rũĩ rwa Thagana rũheagwo maĩ nĩ njũĩ iria ciumaga gũkũ. Halafu kuna mto unaitwa Sagana kutoka pande ya Aberdare bado na teremko nashikana na Chania, na kuna mto naenda Murang'a unaitwa mto Gura. Kwa hivyo kuna mito kadhaa, tena mito muhimu mikubwa yenye maji mengi na ni muhimu sana kwa taifa letu. Afithaa ũyũ akiuga atĩ ona gũtuĩka mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa ĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ĩrĩ oho, nyeki nĩ hĩu, na akauga kuona nĩ kwanjĩtie gũthuthua kwaya gũcoka ũrĩa kũrarĩ mbere ya kũhĩte. Hivi punde nafikiri mvua ikifika pale tutaweza kupata mbuga ikianza kurudi katika hali yake vile ilikuwa pale mapema. Hasa nyasi ndo zimeumia zaidi, miti ile kale miaka mingi hiyo bado imetulia iko sawa. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba Mwenyezi Mungu anatuangalia. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũyũ nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩria na kũmenyerera mũtitũ ũyũ kuona nĩ ũtonga wa bũrũri. Na kuna wale tu ambao tabia zao ni zile kutaka kuleta uhalifu tu kila wakati. So wao labda wanatakana wafahamu kwamba nchi nzima inategemea rasilimali zetu. Kiumia kĩhĩtũku, maabithaa erĩ nĩ makuire makĩgeria kũhoria mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nĩ wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa KEMRI rugĩte atĩ rwagĩ mũthemba wa Anopheles stephanes nĩ rũkinyĩte gũkũ kana nĩ rũingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũratuĩka mũthemba ũyũ wa rwagĩ ũrehitha taĩri-inĩ, matangi-inĩ, mĩkebe-inĩ na kũndũ kũrĩ na gĩko, rũgĩciarana na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkĩra mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ya rwagĩ. Macewadia wa Mũrithi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Rwagĩ mũthemba wa Anopheles stephanes rũthundũrĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa rũkiuga nĩ rita rĩa mbere kuonekana bũrũri-inĩ, amu mũgarũ na rwagĩ mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩbithaga kũndũ kũrĩ na ũgunyu wa maĩ. Rũrũ rũciaranagĩra taĩri-inĩ, mĩkebe-inĩ ĩrĩa ĩtiganĩirio, matangi-inĩ na kũndũ kũrĩ na gĩko. Kũratuĩka rwagĩ rũrũ ruonekete mĩena ya Laisamis na Saku kaunti-inĩ ya Marsabit hĩndĩ ya ũthuthuria wa tabarĩra ya kũbũrana na mũrimũ wa malaria ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Mbere ya ũthundũri wa rwagĩ rũrũ bũrũri-inĩ, rũroĩkaine kuoneka itarũ-inĩ cia Asia ya mũburo wa irathĩro na mabũrũri-inĩ ma Arabu. Mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa rwagĩ rũrũ ruonekete nĩ Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia na Nigeria. Kuona nĩ rwagĩ rũratamba na gĩkĩro kĩa igũrũ, mũingĩ ũrĩtio kũthiĩ na mbere na kũbũthĩra neti na ndawa cia kwĩgita mĩthemba yothe ya rwagĩ nĩguo kũnyihia gĩkĩro kĩa wongerereku wa mũrimũ wa malaria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrithi.
Niwega muno mase wadia wa murithi uria wari commissioner wa migunda Sami Mwaita ni athitwo ni igoti kuriha ciringi milioni 5 ni undu wa kwaga wihokeku na indo cia thirikari hamwe na kuima thirikari mweke wa kuhuthira mugunda wayo kwa hinda ria miaka 22 thutha wa gukomborithia gicunje kia mugunda wa ruhonge ruria romataga iharo cia ndege kwa hinda ria miaka 99 kaunti-ini ya Mombatha. ICC ni igwatire mugunda uyu uria ni wa muigana wa ciringi 70 riu Mwaita na kambuni ingi igiri iria akomborithirie mugunda uyu moritio kuriha ciringi ingi milioni 30 na kurugamirira hathara ya cira. Igoti rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ rĩhete commission ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ rutha rwa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa makĩria ma nuthu ĩka itũũra-inĩ rĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũgũnda ũyũ ũrĩa wakĩtwo nyũmba ya rumu 3 waigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege KCAA hamwe na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera na wakomborithirio kũrĩ kambuni igĩrĩ mwaka-inĩ wa 1998 wa ciringi 32,000 o mwaka kwa ihinda rĩa miaka 99 yũkĩte nĩ ũrĩa warĩ commissioner wa mĩgũnda Sami Silas Komen Mwaita. Mugunda ũyũ wa muigana wa ciringi milioni 70 ũkoretwo ũikarĩirwo nĩ kambuni igĩrĩ, Bansoft Limited na Equitronics Limited. Commission ya kũhũrana na ungumania EACC ĩrĩa yoĩkaine KACC hau kabere yathire igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2009 ĩkĩenda mugunda ũyũ ũcokerio thirikari kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Mushirithania Lucas Leperez na Ikuni akirekereria itua rĩake arathanire taito ya mugunda ũyũ ĩkanjwo kuona yaheanirwo na njĩra ya Google thutha wa wabici ya mĩgũnda ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ Sami Mwaita gũkungio wara. Thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa KCAA nĩ kũheo taito njerũ rĩrĩa thitangwo arĩa nĩ Sami Mwaita na kambuni iria akomborithĩtie mathĩtwo marĩa ciringi milioni 30 nĩ ũndũ wa gũkungia thirikari wara na gũikarĩra mugunda ũyũ kwa mĩaka 22. Sami Mwaita orĩtie arehe milioni 5 arĩ mũndũ kĩũmbe rĩrĩ na kambuni ya Bansoft na Equitronics mekũrũgamĩrĩra hathara ya cira ũyũ. Commission ya kũrũa na ungumania bũrũri-inĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũregwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ na thirikari na njĩra cia Google. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa tharĩkĩra iria ithiĩte na mbere kuoneka kũrĩa mwena wa Isiolo na ũhoro tũkũheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Reke twambe tũikĩrie tũgĩcokereria ndakaida gatarĩ kũraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ingenda uthie ucemanie na uria arugamirire fonda na niguo muone kiria atuharagiriria no muone kinya urimi wa ng'ombe na thutha ucio ni turenda muone uria twikaga value addition ya indo icio ciothe tuthondekaga. Feeding our animals tuhuthagira kindu twitaga TMR concentrates, silage iyo na foda. Tuhuthagira mabebe macio, tuhuthagira thara na nitu adaga kindu kumuhe more nutrition yetagwo sweet potato vines kana magwaci. Victory Gardens Kitengela area iharĩrĩirio nĩ Optiven no broti nini digaru o wale ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Ni yule. Mnamwona? Maadili ni baba mtatoka.
Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Kama nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ andũ atatũ arĩa nĩ arĩithia a kaunti ya Isiolo hamwe na mũthigari wa mũhohio arĩa moragirwo mũthenya wa kana maroragirwo mũthenya wa ira akuma kaunti-inĩ ya Samburu nĩ ekinaĩ kuma kana nĩ ekinaĩ akuma kaunti ya Samburu itũũra-inĩ rĩa Mlango Isiolo nĩ mathikĩtwo. Atongoria a mũingĩ Isiolo marauga rĩu nĩ manogete nĩ gũthika andũ ao rĩrĩ mĩhang'o ya o mũthenya ĩthararĩte kwa ihinda taũni-inĩ ya Isiolo, mũingĩ ũgĩtabania mĩrũrũngano gũtetia njũragano icio. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩgũmĩire taũni ya Isiolo mũthenya wa Kiumia, mũingĩ na atongoria a mũingĩ magĩtabania mĩrũrũngano na gwakia mĩaki gũtetia kuongerereka kwa njũragano iria mũingĩ wa kaunti ĩyo na makĩria itũũra rĩa Mlango wodi-inĩ ya Burat maratũngio nĩ ekinaĩ na aici a mahiũ arĩa marauga nĩ a kuma kaunti ya Samburu. Burat, hapa Burat ndio imekuwa mazishi yetu kila wakati. Sisi wa mama tuko na uchungu, wa mama yetu wote wamebaki yatima. Mama, baba kila siku wanauliwa, watoto wanauliwa hivyo. Allahu Akbar. Maya makihanika mbere ya mathiko ma andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na arĩithia erĩ na mũthigari ũmwe wa mũhohio arĩa maroragirwo itũũra-inĩ rĩu rĩa Mlango nĩ arĩithia kuma Samburu methaĩte na mĩcinga na maraia mũcinga wa mũthigari ũcio wa mũhohio. Mathiko-inĩ macio mũingĩ na atongoria a itũũra rĩu rĩa Burat marauga nĩ manogete gũtũũra mathikaga andũ ao. Kila wakati hapa yetu ni kilio. You can see it here. Hii watu waliwacha watoto wao wayatima, wanawake ni wajane. For how long? Kawaida yetu huwa tunaleta mili hapo na kuongea na media na kuzika na kuondoka tu. Hiyo imekuwa mtindo. Nafikiri hii kaburi tukiangalia almost 70% ni watu wameuawa na wajangili ambaye tunaweza kusema ni wajangili ambaye Mwenyezi Mungu aliweka jirani yetu hapo. Itũũra rĩrĩ rĩa Mlango tirigeni na njukanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ na njukanĩrĩro ya ihinda rĩrĩ iracũngĩrĩrio nĩ nyeki ĩrĩa yamerire mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru yaura. Hata hii nyasi kidogo ikaba hata haitoshi mwezi moja, lakini unaona kuna watu ambaye iko AK47 na G3. Niliona mkutano ambaye limekuwa shared na governor ambaye hao viongozi wote wameongea, wacha tukae pamoja, wacha hii nyasi kidogo tukule pamoja, hakuna mtu atakusikia. Ni risasi na nguvu na kutoa wale wenyeji hapo ndani. Thirikari iratabania mũngũrũrio wa kũhũrana na ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley, kaunti-inĩ cia Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo hamwe na Turkana, na kũratuĩka ekinaĩ acio rĩu mathamĩire kaunti-inĩ ya Isiolo. Kama serikali imetangaza disturbed areas na moja hiyo disturbed areas imeweka ni Samburu, the best option serikali ya Isiolo wangeweka buffer zone, kwa sababu hiyo ndio inafanya influx kutoka kwa jangili wale wengine wakuje pande hii nyingine. Hapa nimekuwa Solota. Hata Solota hii hata mimi hawezi jua namna. Mimi umri yangu bado ona kitu kama hicho. Mahali kwa serikali kila siku watu 5, watu 6 na hakuna hatia ameshukuliwa. Mr. Kindiki, we will not cry anymore because inafika mahali unaomba the national government ikusaidia. This goes from Matiang'i to now, tumekaa tukilia. Tumepoteza baba, ndugu, each and every time. It's either they arm us tujisaidie or watusaidie na the security that we need. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ĩyo nguhĩ nĩwona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mama Jiggers geithĩka mũno, ndamenya ũkoragwo icambiki witũ mũno makĩria wa Inooro rũcinĩ. Bishop Mwaiwe harĩa Jesus Wina ndakena nĩ kuona wĩ mĩtambo-inĩ. Jerome Kombozi geithĩka, Bidan Kamau eke unit na ũgeithirie Simon mũndũ gĩtwo Njeri wa Uji na Thomas Kimariwe harĩa Grato msalimikaini sana. Simon Samuel Jago wa Digro geithĩka mũno, nĩ ndakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri cianyu
cianyu iria muthite na mbere na gutuma guku thiini wa studio ndiona mathaa mathite muno nikiro na ngihika ningwenda kuhutia andu eri haria Facebook nenguona mundu gwitwo Njai Mutonga Jeff Muna Promise gaitheka muno mundu gwitwo Muraya Roho Safi na mundu gwitwo Shiro Beat Point kule ari muru uraiga tu hamwe muno Teacher Jenkins Mwangi wakwa Ben ngure wa mugo kule kigumoko muthai na Joel Gioka we naroko gaitheka muno muno na gweta ritwa Joel Darika na Joel Mushebe gaitheka Kamau. One more minute. Yes. Only? Yeah, tugathiaga gathiti tene. It's okay. Nitukumihuthira na ngumihuthira na kwamba kugeithia mundu etagwo Bundi wa CarePin. Investments kore akutu Kirinyaga. Yes. Na ranjira nguri atiriri. Yes. Muthigari weta wa muhohio ri ni uriku? Ni police reservist. Etagwo wa muhohio. Ranjira njorie tu muthigari wa muhohio ni uriku? Wigitwo hau ni tarurigi ruria rwetagiriria mukwa. Okay. MC Kioboyo ri ndari na ururo cine ni aratugeithia. Gitobeta best arauga ndari na uru na arauga aikia maitho kabere ni arona bururi uyu ni ukwagira maundu mega menjira kuringana na urathi wake mundu gwitwo Gitau better best. He mundu etagwo Kinando ndari na uru no wakuria Ruiru na ngiari uhoro wa Ruiru Njoroge njetekiria heane pole nyingi muno kuri muthuri wa hurukire kuri family yake muthuri ogwitwo Wilson wa ithaka wa Gitau. Wilson wa ithaka wa Gitau ni akuria Ruiru kana ithe wa Njeri ngwenda kuana pole sana kuri family yo Njoroge Mugo ciana ciothe family yothe ya muthuri ogwitwo Wilson wa ithaka wa Gitau akuria Ruiru poleni sana mathiko matire mararwo muthenya no maraharirio ni muthuri Joy urahurukire thutha ukitungata bururi na gutungata itora na gutungata ruriri arari muthuri mutana muno muthuri wekaine muno kuri Ruiru andu a Ruiru ni mamwe Wilson wa ithaka wa Gitau nona we Ruiru no we Power Star Ruiru Power Star haya we Ruiru ri ugithie na nibsire oi Ruiru githe tutirugaga reri ucoke mwena uyu kiria service lane wa baba totana kinya feturu hau etagwo atia Astro no amiona hena feturu hau ungikia ritho mwena uri ari githaka kiu ri mwena uriko uyu wa Faraka no uri wa Kairo ona mwena uyu ungiri ona supai haria gereire ri yatukanitie gwake githaka kiu nikia muthuri ucio murata wito wekaine muno ithe wa Gitau arai murata muno wa muturi wa Muiru cio ni undu Joy murata muno wa Lucy wa Ngonjiri ugwitwo Wilson wa ithaka wa Gitau ni arahurukire kana ithe wa Njeri ucio ni muthuri ukuheka gitio pole sana kuri family yo na family yake guti undu tungiuga ni wendi wa Ngai muthuri ucio ri niona kana utiga ciringi 50 nukonaga kana utiga 50 gakoro kina gukuthutha digirika ni kiru no ni cia cenjirio ke miguongo ekoragwo yaku Mombasa he nyumba onaga hau ugucia ni cio arokihuruka hora muthuri ucio na ndona ni mundu uyu wega biu uhuruka hora baba itu muthuri wa bata muno na ni wageithie tukendie break ni Johnson Mukuha speaker wa kuria Muranga na Mukuha ria muri camanio kanjita Johnson Mukuha tugathire nake kabisa asante